Taũni-inĩ ya Injinia Kinangofu nĩkuo rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua rũranyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte gũthũrima mũingĩ arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari. Mũrimũ ũcio ũkĩrĩkana gũkorwo ũrwarĩtwo nĩ namba nene ya aikari a Nyandarua. Na mũrimũ wa cukari nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic diseases. Nĩ tondũ mũndũ onwo na mũrimũ ũyũ wa cukari, ti kaingĩ mũrimũ ũyũ ũhotaga kũhona, no mũndũ nĩ athiaga na mbere kũnyua ndawa na agakĩrwo akorwo na mĩrĩre mĩega. Ataaramu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ maugĩte andũ aingĩ macokaga kũmenya mena mũrimũ ũcio ũrĩkĩtie gũtherema, kuona kĩanjĩrĩria-inĩ ndariri ciaguo citikũrĩkanaga na ihenya, na ũguo magatara mũingĩ kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega na oho magathũrimagwo mĩĩrĩ kaingĩ ona matarĩ arwaru. Mũrimũ ũyũ nĩ ũhotaga gũkorwo wĩ controlled, mũndũ angĩnyua ndawa ũrĩa erwo nĩ ndagĩtarĩ na arĩe wega. Irio moka thibitarĩ nĩ tũmataragĩria ũrĩa mekũrĩa na tũkamera ũrĩa megũikara na ũrĩa reduce stress. Mũingĩ nĩ ũkenereire ũtungata ũcio na kwenda mĩhang'o ta ĩyo ĩtabanagio kaingĩ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo arĩa maronekire marĩ arwaru nĩ mararigitirwo na kũheo motaro megiĩ mĩrĩre mĩega o hamwe na kwandĩkithio mũbango-inĩ wa SHA. Tũrĩage irio ciothe, no bata nĩ gũthima, tũtige kũrĩa irio nyingĩ na tũthimage indo iria tũrĩage irio citũ cia ndũire. Kĩrĩa kĩna bata no kũmenyerera gũthimaga irio cia tũrarĩa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.